Asante sana, etaguo Paul Njoroge. Oh yes. Member zamani kiasi pale. No urauga ni umite meri ya mihango. Yes. Itoru nuwe urauga. Urege magekera. Ukiga ni magmanditie na geri. No sa manyitanire ha. How? No uraigwa ni umite ri. Exactly. Yes. Areketie kuma meri ya mihango. Yes. Na karingithirio thamaki. Na gatuika wakuo. Mambo inakuwa namna hiyo. Oh yes. No koro thino wa thino maundu mamwe kumaubura na kumaugana kanwa is dangerous. Yes. Ona kuga muhonoku. Undu ucio ndukoragwo wi mwega. Aca. Nikira kwiragwo kuhonoka ri kumbura. No ri uri. Wahonoka ndu tari ingio kahangwire unjoye ngakwira ni ndahonokire. Ngikuri honokete ki? Is that simple? Honokete ki? Kumbura Jesu ni honokia. Kuhonoka ti kumbura. Ejigwa ikozi ona kwaro. Dogo honoka no kire. Kuhonoka ni party. The process. Yes. There is a process. Nitori arire irio itari heu ri ndugiwa ni urugite. Mundu acio horo acigathire uende yo ri. No uge ni heu. Riuga ni wiraga andu ona ndeka ate ni ndaruga. Na ni heu na ciha. Ni ciha. Na ciha hau. Wanyita. Riu horo wa kuga ati ona ni umite meri ya mihango ni wega ni kwihe hinya kurugite gukwikira hinya riu uko ni kujichocha tukahonoka karumbeta kahuho muthuri ndio niguo kamenya wi muhonoku anything else ora baru anything else yena na iko kwa gwa jiwa gwa to all ta call ndore waiko gukirwa atiriri mundu ucio kai arahonokire giku arekire atia arahonokire giku ciarera koguo ri the act was there. Yes. Nwanyita koguo ri arahonokire ki gikuo ida ni bango ra ingiri oramuhitia koguo uhoro wa kumunina urari hau ithuĩ na tũrĩ andũ agũkĩra rũcinĩ ũkamba gwĩciria rĩa angĩ ũru rĩ ũtukũ ũrĩa ũkũruma kurakara bonathi ngiri. Yes. Ithuĩ tũrĩ andũ by the way agũkira na kanyamu gaku ke mũhuko ona ndũngĩtamburukiria mũndũ ri. Na nĩ ũrona thĩna ũrĩa arĩire. Exactly. Na tũheana by the way nginya device. Yes. Device tu. Coka tũrĩ mũhonoku. Ega kwĩyoro. Maũndũ mamwe kama tarĩ maritũ. Yes. Ni wega guikara ukiugaga uguo no uge ndi muhonoku no uri ukahonokania ni Jesu. Yes. Ucio niwe ukahonokania ndi ukahonoka wacaguranio mburi na ng'ondu manyita. Yes. Mburi cigwo mwena wa motho ng'ondu cigwo mwena wa urio ungigakorwo wi mwena wa urio ri hindi ni guo gatwira ni ndahonoka ni andu we mwega you are sinner. Yes. Now by the way, let me tell you, no ona hindi aturahera tuherage mehia magwika makwaga gwika na gwiciria na guthugunda wajita tondu thiete gona barabara ti kuga tondu wina kiremba ndungiririria na riu ni akiugete ona handu ha kwiriria kaba uthie thuru mpaka mwisho weririria mwetie namba ucio ri Kristo igete uguo uthi uri muritho ta kuhonoka kuga we monoku kau ne kanua. Yes. No korwo we sure ate ibuku-ini ria muoyo. That is for God to determine. Yes. That is for God to determine. It's not for you. Wanyita tondu ithuĩ we are prone to sins. Yes. Twere andu aguku thi na ithuĩ tuturatwihagia utari ugwikoma na nĩ toro na mutumia akunyira ngaria na ndurarota nake urarota na mundu ungi ukuiya aja timeya yaku eo subconscious yaku irakuruta mehia maku uria ukoragwo hana notari. Yes. Your subconscious na kou thĩinĩ nĩ kuo raumĩra rĩu ucoke the following day the morning utwire wi muhonoku. Yes. No wewe it's not a joke. Katutara-inĩ irwo hana turerwo atu konoka pio utigi orimu na ndũngĩhota
Kuhonoka biũ. Ũngĩhota. No ngĩkire ũguo we warora mĩgendere yakwa ũkanjũria gĩkarĩ kĩ ndahoreririe ũguo ngĩkwĩra niĩ ndahonokire. Kũhorera ti ũndũ na kũhorera by the way. Ona twĩna criminal nyingĩ mũno horeru. Ona tena ũroraga irĩtu. Criminal horeru. Kũhorera ti ũndũ. No kũgeria ũkĩrũngĩrĩria mĩgendere yakwa. Ũkaga kũnyua na itindo-inĩ. Nĩ harĩ gũthinga. Wanyita? Yes. Gũthinga. No mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthingu. Yes. Ndara ũguo nĩ ũritũ. Wa kuga atĩ wĩ mũhonoku. Ũhonoka rĩu he harĩa rĩu ũkaugĩra wega. Atĩ nĩ weka atĩa? Nĩ wahonoka. Thaa ici nĩ boci. For sure. Ũngĩhota ũrĩ o mwĩhia. Wanyita? Yes. Na karumbeta no kahuhwo. Wĩ in the act. Yes. Yes, of sinning. Yes. Ino gĩciria mũndũ ũru. Ũguo kũrĩa igũrũ kagamba. Oi. Rauga wĩ mono. Karumbeta jiwakirwo atĩ mchungaji wako atakupiga chaka kali sana. Edi. Utamuona mahali. Oro cio ti oro wa itherũ. Na ti oro o mũndũ oima kũrĩa ima. Tĩ ndĩ mũhonoku. Yes. Njĩtagwo Katana ndĩ mũhonoku. Eni. Gĩcoke nginya we nĩkĩ ũraigua na hĩndĩ ĩyo by the way ũrathugunda Airbnb mwarĩ hĩndĩ last time tuonire ĩnjaga. Ũrageria gwĩciria we ngĩ ũkuona ha. Maĩ matiaiyũire. Andũ gabana maĩ. No ndĩra ũhoro ũcio ti mũhũthũ. Wĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Mũndũ wĩna nyama. Na thakame ĩracera thĩinĩ wake. Na methugunda. Ũhoro ũcio ndũkoe. Ta rĩu reke ngũteithie ngwĩre rĩ. Ihinda rĩrĩ rĩrarĩ rĩa campaign last year but wanu rĩ. Nĩ hujia ingĩ mũno nĩ marĩire mondo tũnyamũ. Nĩ marĩire tũindo. No it is in public domain. Yes. Nĩ marĩire kĩ? Tũindo. Ndĩtiguo. Nĩ moyaga. Matiarĩ honoku hĩndĩ ĩyo. Nginya makĩoya. Marĩ honoku. Wathake na kiugo kĩu. Kũhonoka. Na ona ũcio ũraigire wahonoka biũ tige ũrimũ. Onake nĩoĩ. It's not a joke. Andũ nĩ mathakaga na ciugo imwe mũno. It's not a joke. No nĩ tondũ ciugo icio rĩngĩ nĩ cioyagwo na itherũ rĩ mũndũ atekwenda kũmenya the depth. Icania nĩ ngeithi cia kawaida. Yes, the depth. Ũkwerwo atĩa. Na ũriku wa kiugo kĩu na ũrahonoka kĩ. Wanyita? Tondũ ũkumbũra tu. It's not enough. Ti kũiganu by the way. It's not enough. Ona ningĩ gĩũka hana njuge ndĩ mũhonoku. Simple. Ona nĩ ũtakĩũka ndĩ mũhonoku. Exactly. Yes. Ũhonokete ki. That's the thing. Yes. Ũhonokete ki. Mehia twĩhagia o mũthenya tũkĩheraga hwaĩ-inĩ. Tondũ mehia mamona ketha ndũngĩhota nginya ona kũmethema especially mehia mahanaine na mbia. Macio nĩ hinya mũno kũmethema. Andũ ena kĩng'otore. Na thĩna ũrĩa wĩkuo. Mũndũ nĩaroraga na kũngĩ. Wenwe wĩ hau niĩ ndĩ ũyũ na ici nĩcio indo nyamũ ici nĩwe warehire thĩ ĩno na maugire andũ airĩ akiri nĩwe mũndũ eciragie na indo gũtirĩ mbia ciumaga igũrũ. Atĩrĩrĩ ona baithe wamba ũkaringa conscience yaku thamiri yaku wamba ũkamĩgũtha ku ĩkire waigua nderakwĩra ũndũ kamĩra we nyamaza wewe tondũ na ici nĩ mbia nĩ thamiri hĩndĩ ũrera. Yes. Nĩ andũ anini mũno especially hau ndakwĩra Kang'otore is not a joke. Yes. Hau mehia hau by the way nĩ ndabũra hau. Hau. Hau nĩ andũ anini mũno mangĩhota kwĩrica. Tondũ mũndũ aiganagia kĩ? Kahiũ ndũngĩigania. Aca. Itirĩ ciaigana. Rĩu ona koguo rĩ you see nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ kuga wĩ mũhonoku nĩ very easy. Not the depth of that word. Yes. Na meaning yayo comprehensively. Nĩ ĩrĩkũ? We ũraiga wĩ mũhonoku ũhonokete kĩ? Wanyita? Tondũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa ituĩro. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaiga nĩ twahonoka kĩ? Mwaki wa tene na tene. Yes. Wanyita? Mwaki wa tene na tene. No thaa ici tũrĩ o gũkũ. Ũguaga mũndũ nĩ kahonoku gacoka ũkaona gũkũ social media karahũraga mũka. Agũicoka aere. Ndonokete ũkahonoka. Kagamba. Wamenya wĩna no ti ndagĩo kuga gũkũ wĩ mũhonoku no kagamba ũthiĩ jehanamu. Ũkĩgambaga gũkũ wĩ mũhonoku tondũ you have to be righteous. Yes. No ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũndũ tũritũhagĩra mũno. And God knows. Tete Ngai ndoĩ. Ngai nĩoĩ wega mũno
oe muno na akamenya maundu mamwe ni maundu maritu muno especially hari mundu wa thi yes tondu mundu wa thi ni mundu wa thi ikaranagia ndui mucukani takoragwo kuria iguru ndukaigua ati mucukani ati Biblia andikite handu ati mucukani arari ku iguru ati akihenia araika aca ndi guku thi ndi guku ucio ni ocanga guku uguo here and there yes na ndaguria kikwira hindi harurukirio guku thi ri nginya iguru rio ni riaririe rikiuga he no igwa na kimako kaithi ni kwa harurukio jamba hinyai wanyita yes kwa wana iguru ni ratu sakaire rikimaya kumwetiria flora joke kaono kwa flora joke kama hudao no ikara we menyete no gerie guikaraga toria ngai endaga wanyita guikara toria ngai endaga tondu mama mangi by the nie kumaenda kwaja ndiraiguire documentary na mundu retwo TB TB ucio Joshua rau nie maundu ndirametigera muno na lazima uogope yes tondu the Bible says tiothe mamwitaga mwathani manyita yes mamwigite ngoro-ini yake ona tiothe maigaga ati ni ahonoku makoragwo makimini uhoro ucio kwe mundu by the way muhonoku na ni muhonoku kuhonoka ni igaga ni muhonoku no hau ni ho ariaga ni yes akiu nikio kiriro giake na kinyuo giake no ni mwehiaga gukira yes we wendagia super hardware na supermarket ni mwehiaga gukira ucio no maundu make makoragwo maithe a very tricky ona ukenda guikara na uthingu ona ukenda guikara na wi biacara-ini yes ndukuona wi biacara-ini lakini utemtagwo tundirwe biacara-ini tutiagaga guka tundiru muhonoku ukerwo no iterwo thimiti 200 na ni ukwenderio matandatu ni ukwira ngai ndino tuikaraga tinjaga ngai adario thimiti meugo 600 na yagukirio eni adario meugo ciringi 600 no kwendie 7 na no karugama haria kanitha-ini ni Sunday na nduta wira wiri andu nie no nugamireire kihonoko na no nugamite ndi thiini wa Kristo yes hindi o thimiti ti muthiru ti muthiru uragamba gigwaku thito Anoja timodo hora ndirakwe especially kwa kile maundu mago wihige otoria kwira kweherania na imeni thitiguo maundu mama matumaga wihie ri wigeria kweherania namo maundu mama matumaga uigwe ati ni urauma wega-ini wa ngai geria kweherania namo simple and clear mama ngetiga namo makwenda kwira iya ati anga kwambata anga ciathire ciaikurukire no uri nyitwo shaitani akoragwo kuohetie oragwo kuoheirie haria mbere nduga tagua twi muhonoku Shaitani no nginya akuonie nduri muhonoku he has to try his level best go prove yani ago prove nduri muhonoku yani ona ugira ndu mari agire ko nake maga mwandu aitiragio kiumbura we nawe werekaga nie kaugaga we ndu windire ana jugaga na kanugano ni ukijugaga na kanu lokoro ini tiguo kuri yakwira korano ukwana maigaga ne ono guko niguo kuri ri ona mathira maingi tutingiri namo sasa tutingiri namo tugika atia mo tutingiri tungiri saa muno akuri ona ko nditurumagirira udini na ukristiano ragirire mundu mai ugika kiyuo no gutiri tondu andu aria othe araikarania nao ni abatithie arabu aingi ao ni ahonoku na areke ona matare ahonoku ni abatithie ugigacambio no gutiri ugikohio no gutiri ugigatunyo mutumia aku no gutiri na ruo uri gutunya gukora kwa jena ritwa riega muno Peter murutwo uria wari munene wa Kristo Peter no ragutu ucio no ragutunya mutumia aku Peter kana gakuhirira mwari waku ihu ritwa inene take ugakirigwo atiriri na ritwa riu ri na haria rirutire ri ritwa tukwi Peter one of the 12 disciples Kristo kana apostles Kristo nduke gukorwo kimufuata wika maundu maria ekaga guikara ta uria Ngai ekaga
Ona coka ukaigua thina ndengikara wega ona na mataratuhinjiria thirikari ino ni abatithie by the way na angi maregeragia kugarura turitwo ukaigua mbeita turitwo twa Gikuyu no ithuĩ ni abatithie ya Kristiano aria maratuhiha utuhiha no mabatithĩtio makaya ũrĩa ona ithuĩ tũtakĩrĩaga aca twĩtagwo acai mũrarĩ angĩ maũndũ mangĩikara wega twambe tũranwo na Kristo kidogo na thĩna mũnene ũkaga kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩũru biũ nĩ cekeri mbia mbeca ngwĩra icio no korwo gũtikoragwo thĩinĩ andũ matingĩhagia nacio no nginya ikoragwo kuo no mangĩhagia tondũ hangĩrĩ kĩndũ kĩngĩtũmaga meiye tondũ mahĩtia marĩa mothe monekaga maingĩ biũ mbeca cia wara mũno mbeca no nginya ikorwo irĩ involved harĩ mahĩtia mathĩna kana mehia marĩa mothe ũngĩka thĩ ĩno mbeca nĩ involved very much yes involved na rĩu tũkiuge atĩ atiga tuge we ũhonokete ũkirĩrĩrie kũhonoka tondũ kũhonoka is not a simple thing. It's not just by mention of word to kumbũra aca to kũgamba tu aca nĩ gwĩkaga maũndũ marĩa ũtangĩka hĩndĩ ĩrĩa wĩ wika ũkamenya ona ndĩ wika ona itekuonwo he ũndũ itangĩka ona itegwĩka atĩa itekuonwo ona ndĩ wika he ũndũ itangĩonwo wa gũthaga kono ũguo hanini ũguo ũguo ũrĩa gũtirĩ CCTV oyau ukagutha kandiru akara karo icio kimi ngwire ona mangĩ nĩ maritũ no nĩ njugaga geria tu gũikara wega-inĩ wa Ngai simple ndũkaga thũ tondũ na Kristo arĩ na thũ ndũkaga ona thaa icio na Ngai onake ena thũ arĩa mamũregaga na mamũkararagia koguo we wĩ mũndũ wĩtau ndũkaga thũ ndũkaga mũndũ ta kwendagĩra wega no werĩ ng'ang'ana tondũ ĩgwĩte ciro wa GP gagĩgitani nĩ megwatagĩra kĩa hinya we ng'ang'ana nĩ ũkũingĩrĩra kũu gatagatĩ-inĩ ũriumĩrĩra muoyo-inĩ in the end thutha wa kũhihinywo na kũmirwo tondũ ti kũhũthũ ũguo reciria gũikara wega-inĩ wa Ngai especially ihinda rĩrĩ maica ũrĩa mahana na ũrĩa gũikaire ai nĩ ũkwamba kũhia kidogo ta rĩu ona by the way ona mũndũ tae kana niĩ kũngĩtuĩka hena gacũcũ karagaya indo rũraya akore vacation mũcemanio wako kũrĩa Mombatha akũrĩa nĩ gakwenda nĩna kwamba gũthiĩ nja kidogo gũthiĩ ũiyũrie ũkamba gũthiĩ woya ni paid leave ya mĩeri ĩtandatũ wambe ũkaga indo menya kana nĩngacoka gũkũ kana nĩ indo ngendia kana ngũikara na kũu watokera njĩra wa Ngarĩ aca ũcemanie na gacũcũ haha kamũitariano haha Mombatha tuikara kukanja nĩ kanyenda gakwenda nĩ gakwenda gacoke gakwĩre gatirĩ ciana no ingĩrithwo ne gatingĩthiĩ mũno to mũkĩrĩ onako hau nĩ ũrona nĩ karamba kũruta magĩoka kaiga mbirika ĩno ya kũhiũhia mahiũ matikahe na wĩ mũkristiano mũhonoku na ndũngĩtwĩra kwakũroka noka message atĩ he kaũndũ agent by the way ndikũhota kũroka ndĩrenda kwamba gwĩka atĩ ndikũhota kũroka to attend to personal kaũndũ personal wagĩkinya itarĩ thimũ nĩ gũkĩingĩra aca nĩ ũguo gĩti ũguo ũkagaya indo ngĩbangaga ũrĩa ngĩũragia ingĩgateng'ateng'eria atĩa kahurũke narua yange menyekaine indo icio kendia kana rĩu nĩ ndaceto kũu ũrĩa indo ĩwika ona mangĩ nĩ maritũ we gũkũ thĩ maũndũ mangĩ rĩ nĩ maritũ ndakwĩra handũ hothe mehia monekaga money is involved cekeri no tonga kwĩgwatĩra indo cia gũkũ thĩ ucoka wacoka ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ tũhũ wa tũhũ mũtheri hake waga mbia nĩguo ugaga nĩ tũhũ ũtarĩ mbeca ugaga mbeca we tũhũ wa tũhũ
ati all is vanity aku alamela sio mo pia di vanity irau adeni ni omonga pesa ni to ato como tereri ngwire gwa yoro ti kwenda ti kwenda no he etundu tungigukira in your life yes usemanie na tuo and then everything changes yes especially when money is involved ginya andu makaiga tutiro no eke ogu ni ule yire cia riu ri nene tutiro no eke ogu inde ori ale mwe tutiro no eke ogu uregeire membure amundu guoregeire tutiro ino ate ciana ciake athi kwa mundu ungi mundu reketie kwa ciana ciake ona ni hiku gwathire no wathi oku karugia kanyamu karia kahera wone a uria no ni mutu wake ria wakabagara akaharukagio guo wana agura ni urugere chocho cio ukamura we koruga muno le umurugera kanyama gwire 254 Getundu's finest safi basi arikena rwako ria kana jaba yako ria twitaga rware wetagwo ri ka Johnny karaoke oh yes kana bolu wetagwo Betty Betirogama ona ni kuna siku mingi sana hatujaonana yes kwa hivyo unaweza simama kiasi congratulations there was like this guy who used to cook for a certain priest owe kurugera mutungateri ndukoragwo kiri horo wa izeru yes waikoraga kaingi na kaingi ona kiria indo iria mutungateri arayoka nacio ni tumatega twega ana tumatumbi twende tukioraga indo cia migunda yes maciaro ma migunda ine kaida garia utari na nyamu cietagwo CCTV yes karaga muturia cigaga aga mathina maria areta thutha wa ciragia thina uria umurindi uria ni maundu maria kagekwo mutungatiri we ahetwo wira wa kurugira mutungatiri we ari cook metagwo cook kana chef niwe ucio wari wira wake wa kurugagira mutungatiri koguo rutaga wira riu kou na ndakiri wika koguo akiri we na another lady yes who was a lawyer uria nakeri wari mawira ma usafi ugutheria riu kou yes guthambia nyumba and riu no amenya muthenya uria kwa kihotho ni wikora ati mutungatiri ria kihotherwo akindu ta mananazi mana ni atege kwina matega kwina matega ni ategerwo mananazi ta mana mitu ya ngano yes ni ategerwo mitu ya ngima bebe watermelon matumbe no na wasirika mategaga indo nyingi we yes nginya tutuma tuthambie wega muno na tugwaci ni cia nategerwo no menya atiriri umenya hurukaga muthenya wa mande thiko ici ingi ciothe ri ari o kundu arathie yes koguo ndangihota kuiga tabs track ya akoni mananathi mari matatu ri exactly ati matigarite maigana na matatu mahota gukoranirira na maria mari ma last time yes unake that gentleman used to say that he had a lady yes who was eating eating well yeah na mundu obite ado lady ali muno kaida cia matega ma baba okombale lacio they don't go como madura ati athira ari muikadu aikaritie yes no wamenya haria kuria ngirutaga wira bari cingi akiandikitwo eta chef yes agicoka ko ndarake inuka muciiri wa gikaroro ku inuka muciiri no gakirara goro ku no riu ni agitagia muthenya umwe no koti ofu ri ndegwitia ofu no ni ndiria ngikinya muciiri ngigeithie kana ngiumagare kanini yes and ni amenyaga uria akoragwo ekite riu akirandi kuria kwa gathari kwa muciĩ uria kwa gatha agikinya kuu kwa maitu ri akuite gukua akuite tagazanga era nginya tugwaci na watermelon na tumananazi akiamukirwo ta kinyi
Ogekera ndigithe bangu tarange matarambia. Aza na matara. Ano maina macio matirane na matarambia marenda gukuhuna nda. Yes. Tigatira no ro maundu macio maingi ati mambia here there. Pesa irambiririe ru kumenyeka tha ici. By the way no ngora kahinda karari hotene ona mundu agithie gicagiri. Iri ngora kwa mamu wanyu ri. Wahikoraga andu ni marakuania maindo. Yes. Ukaingira supermarket mukagura maguta ma kuria mukagura micere na ndwe tha ici andu maigaga atiriri reke tuthie na mbia nio me fata wa kiria nio mena fata nio moi fata wa kiria marenda they know. Yes. So you take money tondu wahota kumatwarira mitu makome na mutu makwendaga maguta. Exactly. Ai mahinda manari ho indo cia mutungatirire ni igukorwo ci iguru muno na ciukitio muno. Yes. Na ndio imagine riu nayo ngathe ino ikiwa ina nathi ria muciriko rari rutite gatundu na ngora tegeirwo ano ni diarigi kana itumbe. Yes. Ria ngoko ya mundu tu. Yes. Wakirira kiuga atiriri matumbe mama makoto ni makinya tureri na ndire na kindu gia guthie matega gutwara matega ri ngukua ki tureno ngukua tureno na tondu ina wiki mutungatiri ndangihota gugitarana na ina ibuku andikaga ati nikorokete matumbe ati ture igiri ndirarugeirwo matatu na matumbe makoko maigiri nona. Yes. Gathuri gaka nako ri gakamenya kaguire ngatha ekandi na mutu wa ngano mutu wa bembe. Exactly. Na sukari masani gacoka na tumatunda arafu kwina matunda kai mundu cia tokite akirandi uguo abataire kuigirwo mazuka mundu cio tokite ucio takiguona gutiga iratu nja ona ngikwa mugeka uriku aguo kuingira nacio. Yes. Ona kuko kurite aguo kuingira na iratu mugire urioka but deep down he knows the truth. Na matumbe macio nake ri na ndio nyumba ya mutungatiri ndiagaga andu maracera gutiagaga andu maracera koguo ona ndangihota kumenya kurarugitwo maigana ona tirere rokite sandri atangikimenya ndangihota gukip track ati indo iria nyonaga makiamukira haria ri ndangihota gukip track mundu amukagira akamugira nginya toilet paper. Yes. Turehaga tutwara nginya icio tutwara nginya serviette na mathavuni. Yes. Akimenya atia ndangimenya taru angikorwo miti ndi na ri thitiguo. Yes. Miti ndi na ya thavuni ri gekwa ugua miti ri niki nige ugua karangimenya ngima gitathirite mutumia ungi ukurehe thavuni wa muti ugukoro riu kuku nyumba-ini kwa mutungatiri. Exactly. Gutega na ugatagatini no arakiruta magongona kiumbio gatagati-ini gakiumia na no amenya tari wangikiingira gwaku aingira gwaku na no inuke na nguku imwe yo. Yes. Tonogia muri kiruta moko muikia kanyamu mutingikire ka nduka ta ngai ningi githie moko matheri ukoraga taru tha taisi kwina kirivo giki kia kiria kia bebe ugakora ihinda tariri by the bebe ira mugethete na tondu muramenya ni aroka ona mukugetha mbere. Yes. Mumubangire wega boca ni irahurirwo thitiguo ukamwikira mukabe uria twitaga mukimbo ukamwikirira tatu ino wamwikirira tatu ri ako kamondo kake gachebu kou kaguaro kamoici niko keganithagia nacio kombala saido mundu akoraga igaga atiriri ndiye kana maundu maria ndekaga kuria kwa mubia hinde ndamurugagira iko maundu makwa matathia straight matigithie tondu matega macio ni kuri andu makoragwo mehingite muno na akatuika ati kindu kiu no kio tu nakio. Exactly. Nikio kiratuma athia tege na ni ukoraga hindi imwe by the way ni ukoraga micito ya tungatiriri ni guceragwo ndi andu very needy. Yes. Sometimes by the way ni mathia kuhoya na magathi makaheo. Exactly. Maheagwo indo icio iyo ko ni marigo rige ona he mundu koraga ati ni arategete irigo. Exactly. Yes. We na waku andu nathie kuhe mundu needy. Aza we ni we needy mwana hayoni we ni we needy wagua andu na twara gwaku aza matega. Yes. Matega
Tutakaga indo tondu ngithiite magongona maingi ma mithani andu matagaga ona gokona na gwe kundu ona gokona he ucio mutugati ni ategerwo ucio ucio ni mwende pio na indo kiinuka gicagiri kuinuka riru ri mundu ukera mutungatiri ukamwira riu ri riwana ni bangite na riwana ndirathie gwitu gicagi ndenda guthie kuona mukuru ndenda guthie kwa ndenda guthie kuona mukuru kuria gicagi na kiaga guthukira ndaramenya we ni withukagira lege metu ne meinge kou agwire andu ni aganu andu ni aganu muno aikoru hau ni horaia hau ni horeka atia uraia hau ni horaia aru matiri itheru aza na hindo wandikitwo ku we wi murugi yes no gatrust muno ni tondu riu nake mundu wira unagira ritho nake ni mutumia uria wa guthambia nake ndakaiga ucio kimubangite ona ngai koragwo mubangite sawa na andu maima akibira makagira ona keria tu guthie kundu kana andu ake moka esete tondu we wina service ya thito akoro ina service ya thito yes tondu we chef we ina service ya thito maundu maigana ndangimenya no ni uri muikagia hiare ni there thike ciana ciake cioka gucera ku exactly yes kamunagera kanyamu kogo nayo gikua ukiuma ndangiaria no ta imagine ukihura itumbi uguo ikagamba rugio-ini saa ukamenya riria kwa matukiti ukamenya ni matega warira kwa ngara warira kwa esaci niguo uretumba mothire amatambe uhurire meri hau andu ni hatari andu ni hatari kwa usalama yes na hindo ringi no nguite kiria no nguite mbembe ici njwa ta ithano yes tondu kuria onake mutungatiri arariri ara maramuheire mbembe ri maramuheire tari kindu atari ona maramuheire ngunia nuthu be makire tondu ena ngari ri ngari ihingurwo buti arekirwo ngunia nuthu na bozo mikeveta tu we nawe warikia kurandikwa ngatheo ukamiuria ka kwina makara mucine mbembe mugitheru iraire mugiruga mutungo matega ana maya ni mbembe nyumu muno andu ni hatari andu ni hatari kwa usalama asante Mani nyari koragwo guku na njanjo Saturday ni akiuga riu moko make ni marathime kiria giothe arihutia ri akegwatira na ni ndimwire ndeke wega athi haria KICC ahutie egwatire ni aramenya uria arauga ni oro akurutira wira na moko maku wira akurutira wira na moko maku utegweterera kuheo exactly moko maku makorwo mari marathime ati you work magic. Yes. Even in your business. There is a touch, a magical touch. You know, biashara yako na murutira waku wa wira. Wakoraga ati tithero by the way, we unaaminiwa sana. Yes. Ndika ni wamenya utiro ndumuruta ta kuruta guthambira we mundu mugima. Ni ndo iri horosi no ana mileni ona ni no ana mire kuma tene ko gori na thaisi ndikegeria ona ni thaisi ndiketindanira tondu ndirona handu ngikuwa ni ruwa ni ruwi ndiona ngingira maini ati kuhonokia mundu no ciana by the way ri ni raithi muno very easy ona tonini pio exactly ati ona ge kaptumayo ni ge kohota by the way yes riu taitajira atiriri you see kira gikiragia ona kira giagiririe digane no horo cio ri ni hindio ni ndathia kuria kasarani na ithiru ni kuri swimming pool yes na ndathie kou ri ni hari andu matureinanaga kou wanyita wakingira mai-ini na ukingira the shallow end wakingira shallow end ri mundu cia kwira atiri ku swim is very easy by the way yes kaba ya kahora ndi ogu ageka ukona ko enyogondo ogu akaumira is simple yes we hothie agoka kwira we hothie ari watiri iyo ndirangwanjie riku urehothia atia
Let me tell you. Yes. Kira kegiragia andu agi mare kaige mare mono guthambira ri. Na tawe ukana tani utoko hena uritu munene muno wa gutuika ati ni ukumenya guthambira ri. Ni kwaga ku understand kio kwihuthia ni kuga atia. To tari mundu angikwira wihuthia ukihuthia atia. Utire? Na mundu arakwira ati we mai na kunyitete na ucoke riu ningi thina ake ni atiriri. Mutirahotana. Nginya munyitira-ini mutirahotana. Tondu riu ri we wingi wina gata kaumirite ta gatumbi ugu. Na no wenda gikunyitira gata-ini. Akunyitira agithuri-ini na gata-ini gathire-ire na no wona ni hari. Ila sumi costume. Eyo gari watene ke mundu uyu. Ni ukuremwo. Ara mwacokia kwira ati wihuthie. Yes. Uguo ni atia. You see? Kiugo kiwitie guko gikihuthika. Ati wihuthie. Asa. There has to be another language. Yes. Ile ngituma mundu ahote guthambira na ithi. Tondu wari ndungirwo wihuthi urehuthia atia. We taru wina kilo 70. Yes. Kana 75 kana 80. Mundu akwire wihuthie. Utigare cigana. Ono kwihuthia ugwika atia. Nduye gukwira atiriri. Ndona ta wina kilo 80. Abothie kahinda ukawi muhuthu. Ya igwire oguo. No ru arakwira wihuthie. Yes. How? Anyita. That's the language. Yes. Na thuri ingi by the way ri andu ingi manageria ni matiganaga na uhoro ucio, especially men. Yes. Ni matiganaga na ndeto. No ngikondo ndwerutire riu wana keini ri. Exactly. Ni hinya muno korage mundu arikare kwa thaisi ati ena instructor akimwira ati thaisi ati ni gwitha arenda kumenya guthambira. Evio. No tigano Joel Musembe wamenyire guthambira thutha uyu ri. Na kawaya. Ona kawaya amenyire. Ni amenyire ni kama ni amenyire guthambira. No nake ni kuona ni time ari na nyingi. Ndu tari na time ri. Aguthie kwihuthia. Ndaguthie kwihuthia ndu na time iyo. Kawote ndugatiririe. Uga muthuri akuria ati ngaona gwo ni maiku. Ni kukundira batara kuhuthira maiku. Ira menye guthambira. Tondu riu ori twari no gwikaze kumenya gwikaze guthambira. No riu uri rakuruta arakwira wihuthi. Agacoka ni arakunyita yes. Agakwira wihuthi. You see, no agukorwo I tend to think guthambira ni mind. Tariu ri ni ndamenyire gutwarithia maithikiri. Ona kivikivi ni njui gutwarithia. Yes. No wana riu horo cio it is in me. Na bara cio ndi ndimiona ndirabatara ati gukwira ati mundu akwire ati angaki kana ciethi. Iyo ishakua. Tondu ya maithikiri nayo wiragwo atiri tie gutuika rigid. Yes. Reke moko maku macere. Nigetha hote gwika ati. Inorore mbere tiga kurora haha. Exactly. Yes. Riu ri no ina ya guthambira ri especially muthuri especially coka ukorwo riu wina miaka ini ta wa kavari. Na ndateo ri. Na mwiri to cio ri. Ona simi costume kwaga. Kwa kuga atiriri. No ko haraka muru garageta ko ka mishering. Wekirite swimming costume. No ona mundu no mukora swimming pool ini. No yarute guthambira no yakurutira thini wa private. Akite yake hihi ya mucie. Ni yake ya mucie. Ya mucie. Ni arikia gwaka yake. Na jua it's a very expensive venture. It's a very expensive affair. Yes. Ya gwaka swimming pool jaga. Ya kumucie. No gukire na andu maraciaka. Yes. Na igakorwo itiratuika utilize na kwagirire. Ituika utilize thiku cia mbere. Thiku ici kino mundu andike mundu wa gutura arutaga manya maria ma green mai. You see? Mathuri ne maigaga ona ndekwenda ndangihota na ndekwenda rugano ruu. Tondu riu ri mundu wa ukuruta nake ri language ni onyonaga matari. Ya how are you? Ati ni arakwira nigetha orere ri yes. Tondu agu ukurera mai-ini. Yes. Ni agu akwira atiriri tondu mundu uyu witagwo muthoni ri ena kilo 32 ri. Ni tiguo? Yes. Na ni ararera ri. Nake uria ndirona hara ni Joel Musembe ri. Ena kilo 102 ri. Na ni ararera ri. Ni ndina 75 ndirarega kurera niki. Ni agu aku explain ri. Ni tondu rehuthia. Wihuthia ki? Waikara uguo. Wihuthia ki? Kamundu agwa it is in mind. Ni the bite tondu riu. Tari ono ngikinya nyamo ya gwithima ri. Ioke ati we wina kilo 85 ri. Mundu akwire wihuthie ri. Urenda kuja kuro ndu ngiuka 83. Ndakuria no urutire swimming costume. Ukihuthe.
Ezo rakwira we rioritu. Kakuthia ni atia. Ndamenya tondu kiugo kiu nie. Ndageririe maita meri mucembe anjirite ati no menye guthubira ri. Ndagania no horo. Ndageretie tene muno. Ndathia kura Kasarani. Ndathi maita meri matatu ri. Ai ngona ugu aranjira ri ndiraingira ngahorokera nganyua mai. Ndaingira ngahorokera nganyua mai. Ngona ndirikwira kuu. Ukageria gwika undu ta guteithia muturire-ini. Gutira kurera mbia muturire-ini. If it can't make money for you, forget about it. Make peace na karai. Make peace. Reke mai tuzamanagiria. How? Tutokanagire how? But for kids, sometimes ona give by them matirutago. Asa. They are not taught by them. Ona kabiri na kajamu kugeta kwa kafruta gatori. They start with them. Yes. Eventually, by the way, ukona monocio ni akatia. Ni amenya guthambira. Riu uhoro ucio wako ukiri murito. Reke ona gona hinda twathie Mombatha ri. Riu tuthiana anything ona kuingira tukiingira Indian Ocean tukunjaga mivuto. Wena macrocs. Akoja uto kaingira mairi. Raiwa kiato mahuti twa twakora iria ini twa tutagia mundu maguru. Tutagia mundu maguru. Ukaigua atari crab. Ndikaro ukaigua atari. Ukaigua atari wa igumutha. Tarora kuhutia maguru. Aro kule mundu kule amene araikuruka Mombatha kindu kia mbere kwamba kumezimi costume yake iko. No, there are people who really enjoy. Yes. There are people who really enjoy. Even in swimming by then ajigwa swimming ni jaga muno. No exercise every part of your body. Niguo maugaga. Yes. No ni iri. Goro ni mwire mweru. Kaka ko di slim. Slim shady. Yes, slim. Kati mundu gecagurira oro te oguo kaiga mwiri ni uria wena ma abs wena ma abs na icoka itari nene mwiri ndona tari uria ni negererio uria yes ndo ukiona kondo menyire guthambira wi ndo andu aingi mateithikagira riri ringi mundu kwao tene kwi rui kana ndemu ni methambagira riu gwitu gutiakiri rui kuri ungiathire guthambira kundu kuraihu muno no mundu wamenyete guthambira tene ri ndakoragwo na iriganagirwo by the way kwi maundu tari hana ta gutwarithia ikono wana twarithia muthikiri ndungiriganirwo ku balance yes no korio no waguthirwo gutukumwe ni balance ikoragwo matu kaina ngeri balance yaku e matu eto zuma sureti hao tubaidi ogeruto kamwe yes orithia oterera ket no thondekeirwo kaguru kahutetie thi akogirio ringe thi mwena ucio othiana kamathikiri kala gakana gatuguru tutatu ithia ogo bangi they are funny by the way na ungirora maundu ni funny na njugaga ni funny you see nyamu yes nginya ukarigwo hau uyu ni mundu na hakiri ciake ciothe no erutire guthambira na akaremwo tasaimo akaremwo ndangirera ona kungithia atia no nginya ari kunda mai matari matheru no nginya ari hamutindu o kou mai-ini macio and you see nyamu ta njogu yes ndiciaragirwo mai-ini aca no njogu ndugakora ati njogu etuiguage ati iroragirwo ni mai kana ni rakuirwo ni ona kana ndona kana cithambagira igakira ciaika ni guthie na gutire ngikatia ingikuo ni mai na nyamo ni ataninya na wena kilo ciaku 75 no mai uranyua na swimming pool na ti mai marathie na njogu ndithia kirathi aca ati kore kiruza ati guthambira ndithia kirathi ona nyamu iria cietagwo wambui mirindu nyamu iria cietagwo zebra ona ng'ombe o yenyewe yes na mutindaga nayo hau ndugakora ng'ombe ni hinya muno igue ng'ombe ratwarirwo ni mai
Vio na nero wero rathie ona kana dem yes tira njukira tira gwa ni dem atira kate ndukaigua by the way ng'ombe guthambire twikanie mukira uriku uria no tindaga hau ukimikama we ugacoka hau kaima mundu muge muno ugathie Bruce Spring kwiruta guthambira ukanywa mai we ukanywa mai na tindaga hau ndiriathie kirathi gia guthambira then guthambira it has to be something I don't know ohithetwo imenyi I don't know I don't know dioi gwisi hagai hari andu aria menda endaga matigathambire tanie nawe tutigathambire kindu ngikamaini ethororo gikire uria tiriri ng'ombe ri no mikama gokenete okono riri iraria green ikaruta iria ria white ukimbe horo mbike swimming ndikinywa mai aza we mundu na ngiri ciaku oi ikinya ati ni kuria nganja tanga na ndu na meri na ndu oi macio mothe yes waingirio hau ukanywa mai you drink it yes ukaza gukero wihuthie so there has to be a mystery especially for us who are taught out to no kawaya ri ndete kenyo na atari ari mwaka magane ahitukire guthambira ari mwaka wa no mauge ati muni ahitukire ndwe mundu ucio riu netwikite influencer ndwe ni auria ni Sir James ne mamuruta guthambira mamuruta mena pasta kuria acio no magene muhituku akorwo riu nake riu akorwo uria ahigu kuheo D ura higo kuheo atunyirwe kitengero kawaya na keo D kawaya keo. Asante sana.